God is good and all the time. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya na ona niĩ ndoka na gĩtĩo kũhe mũrata wakwa na ndauga nĩ mũrata, ndauga nĩ mũrata tondũ nĩ ũhoro wa ma. Diki nĩ my neighbor, gwake mũciĩ na gwakwa nĩ gũkuhanĩrĩirie na matukũ marĩa ararĩ muoyo nĩ ndĩraceraga gwake maita maingĩ, nĩ tũraragia nake maũndũ maingĩ, na rĩrĩa ũmũthĩ ngũka kumagaria mũrata wakwa ona niĩ no kũigua nĩ ndate mũndũ ndĩretaga baba, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno anandeithia, nĩ maũndũ maingĩ mũno anandara, no tondũ Ngai ndoragio kĩũria, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe mũkĩte nĩgetha tumagarie mũrata witũ. Na tondũ mũthuri ũyũ nĩ arendete maũndũ mabangĩku wega, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho ona arĩa mabangĩ tũnyitanĩire tũkabanga ũhoro ũyũ. Thengiũ mũno Kamau, Ngai witũ aromũrathima mũno. Ĩrĩa ngwenda kũmũria na twauma haha, mwĩtĩkĩre igongona rĩrĩ tũthiĩ narĩo oro ũguo nginya kũrĩa mũciĩ nĩgetha tũhurũkie mũrata witũ. Kũrĩ bamĩrĩ ya Nditi, Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromũmĩrĩria. Ĩno nĩ bamĩrĩ ĩrĩa ingĩrutĩra ũira twĩ haha ona tũtambĩtie kuona mwĩrĩ atĩ nĩ mararũgamĩte na baba wao. Koguo inyuothe mũkĩte twanamwĩta maita maingĩ na mũgetĩkĩra gũ support family ĩno, Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũmĩrĩria. Thank you nĩ tondũ wa kanya kau. Thank you. Hũrĩrai Karangũ. Twakũrathime Karangũ, ũrutĩte wĩra mwega mũno na kĩrĩa ũthiĩ na mbere na gũtwĩra. On behalf ya my chairman, mũndũ ũgwĩtwo Eva, ndekwaria haha, ũgũthiĩ kwarĩria kũrĩa, wa Eduoka. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wa transport, nĩũkuona Waedu. Kĩndũ gĩothe gĩkũbataranĩka, Waedu e haha mũthenya mũgima, nĩgetha tũteithanie, tũnyitanĩre ũguo Karangũ oiga, nĩgetha tũhurũkie baba witũ na gĩtĩo kĩnene, na Ngai nĩekũmũrathima. Tũtige hau, nĩgetha haya, ĩĩ. Ũndai maũndũ maingĩ. Haya, tũgũthiĩ ũguo, tuone mwĩrĩ, twarĩkia Thengiũ mũno mũtungatĩri, Ngai akũrathime mũno. Tũtigũikara haha mũno, no twĩna ndungata cia Ngai na gĩtarũ gĩkĩ, na tũtikũmahe kanya haha, megũthiĩ kwarĩria kũrĩa mũciĩ, tondũ nĩ igongona rĩnene mũno kũrĩa mũciĩ. No twĩna ndungata ĩngĩ ĩtagwo Wamboce. Wamboce, ndĩrenda gũkũ twarie kiugo kĩa ndagĩka igĩrĩ tu, na arĩkia tũhoe tuone mwĩrĩ, tũgũcoka ndĩmũtarĩrie hau hangĩ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Karibu sana Wamboce. Bwana Yesu asifiwe. Koguo haleluya. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩrenda njĩtagwo Pastor Maina Moses na ndungataga na kanitha wĩtagwo Pedoli Faith Church of God Kayole Junction. Na njuge ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ndĩ gĩikaro kĩa mũrata wakwa Titi, na njuge atĩ nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkire, ithuĩ no ithuĩ tũngĩigua ciugo ici. Itanaria ũndũ ona ũmwe ngwenda kũria kĩũria, was it worthy Dicky athiĩ? Nĩ kũrarĩ worthy athiĩ? Mũtirĩ na anja. Angĩkorwo mũtirĩ na anja atĩ nĩ kũrarĩ gĩtũmi mũthuri ũcio athiĩ, gũtirĩ ũĩ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, Mwathani ta rĩu angĩrokire atũkore mũndũ ena kanyũmba gake kaigana koro kana kaigana mbabu, auge nĩ arenda mũndũ ũmwe, ona mũriganĩtie kanyũmba na thoguo haha kana mwana waku, ona ũkũmuonia na mĩromo amba ũkuirwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gwĩka atĩa, gũthiĩ. Na angĩkorwo nĩguo rĩ, gũtirĩ ũngĩtĩkĩra gũthiĩ rĩ, tũtigane na Ngai arute wĩra kĩ wake. In this life, God never promises us life without pain or challenges. But what God promised nĩ sufficient grace yake ĩtũigane, sufficient grace yake ĩtũteithie kũrũa na maruo na challenges iria tũcemanagia nacio. Rĩu ngwenda kuga ũũ thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ 5, atĩ hema ĩrĩa tũtũraga thĩinĩ wayo ĩngĩtharũrio rĩ, nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa hema ĩngĩ. Andũ arĩa metĩkĩtie Ngai metĩkagia atĩ hema ĩyo ĩngĩtharũrio ũhoro wake ndũnathira. Nĩ kũrĩ na hema ĩngĩ ĩtakĩtwo na kwenda kwa mwĩrĩ na thakame. No nĩ Ngai we mwene wĩ hema-inĩ ĩyo. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo tũkenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtũre tũtarĩ na guoya thĩ ĩno rĩ, no twĩtĩkĩrire hema iria twĩ thĩinĩ wacio cihingie purpose yacio. Bata wa hema maũndũ nĩ merĩ, ĩtũkunĩkĩre tũtikaurĩrwo kana tũtikarĩrwo nĩ riũa. Ũguo angĩkorwo we wĩ hema ũtanaima thĩ ĩno, mĩkaga sure nĩ wahingia purpose, nĩ wahingia purpose ĩrĩa yatũmire ũikare kuo. Na kũhingia purpose yaku we mwenyewe tondũ wĩ hema-rĩ, no gwĩkaga maũndũ mangĩtũma atĩ ona wakũnjwo ndũrahahũka, ndũnatigwo wĩ ũtheri, nĩ watigwo wĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ. Andũ arĩa moragwo nĩ hinya thĩinĩ wa Thesalonike no andũ arĩa matarĩ ũndũ ũngĩ merĩgĩrĩire. Bwana asifiwe. Ũguo angĩkorwo he ũndũ ũngĩ twĩrĩgĩrĩire rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmakaga nĩ gũkua ta gũkũ, tondũ gĩkĩ no gĩkuũ kĩa mbere, nĩ kũrĩ kĩngĩ gĩa kerĩ. Bwana asifiwe. Na kĩu nĩkĩo kĩũru mũno, gĩkĩ ona ti kĩũru, gĩa kerĩ nĩkĩo kĩũru mũno, tondũ kĩu haha thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ 5 mũhari wa 10, amu gũtirĩ hĩndĩ tũtakonanio maũndũ maitũ ũrĩa matariĩ, marĩa twekire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe. Ũguo twagĩrĩirwo nĩ kũmenyera twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ, tũgekaga maũndũ mangĩtũma tũtikaiguage guoya ona twehererio hema ĩrĩa ĩ gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. To the family ngĩrĩkia, no mũhaka twĩtĩkĩre atĩ nĩ gũkuagwo thĩinĩ wa Kohelethu 3, atĩ ũndũ na ihinda rĩaguo, na twĩtĩkĩre nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkua ona hĩndĩ ya gũciarwo. Na gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩmwe Ngai eranĩire, ciĩranĩro iria ciothe Ngai arĩeranĩra, gĩkĩ nĩ kĩmwe, atĩ andũ marĩciaragwo na mageka atĩa? Magakua. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya kĩĩranĩro kĩa Ngai nĩ kĩhingĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũguo na tuona ũcio nĩ athiĩ, tũkamenya we are also the candidate of death. Ũguo ũkamenya onawe ũrĩa ũnjĩ no tũrakuhĩrĩria. Bwana asifiwe. Famĩlĩ no ndĩmwĩre ũũ, tondũ gũtirĩ gũkuĩrwo nĩ mũndũ mũkũrũ kana mũnini, ona mũndũ ũrĩa mũkũrũ akuĩte ũrĩa mũkũrũ mũno atĩa, andũ acio no makuĩrĩirwo. Na hĩndĩ ĩrĩa muonaga library ĩrĩa tũthomaga mabuku ĩngĩhĩa, tũtingĩhota gũthoma history rĩngĩ, tondũ library nĩ yeka atĩa? Nĩ yahĩa. Ũguo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũkũrũ akuĩte, mũkamenya nĩ library yahĩa, tondũ ndũrĩ na history rĩngĩ. Tigai kuga atĩ mũndũ mũkũrũ nĩ arĩkia mawĩra, ndarĩkĩtie. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩkinyaga rĩa mũndũ rĩa kuma thĩ ĩno. Bwana asifiwe. Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũno kũrĩ andũ arĩa merĩgagĩrĩra rĩtwa rĩu. Ũtugi waku ũkoragwo ũrĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kĩmera ona rĩrĩa gũtarĩ kĩmera. Nĩ kũmenya tũmenyete atĩ nĩ ũtugi waku ũtũmaga tuone maũndũ marĩa mothe tũbataraga Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ Baba matwĩkĩkagĩra na mangĩ mũthamaki Baba tũkona tarĩ ithuĩ tũhotire, no nĩwe ũkaga Baba ũgatwĩkĩra ũmenyo. Ngai wa kĩrĩkanĩro wĩ Ngai mahinda mothe, wĩ Ngai wa kũrĩa kwambararu na kũrĩa gũikũrũkĩrĩire. Nĩwe Ngai witũ mũthamaki, nĩwe tũkwĩhoka. Tũteithie Ngai ona ithuĩ Baba tũkwĩhokage, nĩgetha tũngĩkaima thĩ ĩno mũthamaki tũgakorwo na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai wa kĩrĩkanĩro Baba nĩ ũteithĩtie bamĩrĩ ĩno Baba, ona hamwe na andũ arĩa metainwo ona ithuĩ mũthamaki mwega. Ngai wa kĩrĩkanĩro gĩtũtongorie na wega waku. Igongona rĩrĩ Baba kuma rĩu gũthiĩ na mbere, we nĩwe wa take control, nĩgetha maroho marĩa matũmagwo hĩndĩ ĩrĩa magongona mararutwo, roho ũcio Baba ũtũnyitĩre, twaũnyita mĩgwate na twaikia irima-inĩ rĩa nduma, twerekereria moko-inĩ maku nĩgetha ũtũteithie, ũtũtongorie na ũtũrĩithie ikĩro-inĩ ciothe mũthamaki, tũkuone wĩ mwena witũ. Igongona rĩrĩa acoka thutha witũ rĩna ũhotani, rĩtwa rĩaku nĩ tũkũrĩtia na tũrĩambararie. Othe twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai, nginya arĩa matwetereire kũrĩa mũciĩ, nĩgetha Baba ũtũhe ngoro ĩmwe, mwĩkĩre ũmwe wa maũndũ, Ngai wa kĩrĩkanĩro na ngwatanĩro ĩmwe, nĩgetha wĩra ũyũ Baba wa ndiki ũrutĩke mũthamaki na kĩhoto gĩaku Ngai na wega waku. Ngai-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Hũrĩrai Jesũ. Kũrĩ ndungata ya Ngai ũgĩtũhe ciugo cia bata cia gũtũũmĩrĩria. Tirĩ na maũndũ maingĩ on behalf ya family na aini othe na arata othe a our